ceceni ya Inooro TV. Good morning. Niko agarushi ni Njoroge. Mimi niko salama. Hata mimi niko sawa kabisa. Neguo. Nashukuru Mungu. Oh yes. Tukeraga ine wega ndio wakimekyo gyathira. Neguo. Tukeraga yaririkane kuhonia andu tondu ingi ni arwaru. Kuri aratito andu aitu me thibitari. Marathi na mbere na kurigitwo ndio wa mirimu itiganite. Turegaia mahoni. Neguo. Na igwa thina mbere na gutugitira. Neguo. Tondu murimu wikuo. Ni hoyaga Njoroge? Ni hoyaga Ngai. Ni njira Ngai ni ndirikana gucokeria Ngai ngatho. Ona ni hoyaga na ndie hoyagira ndio wika. Ni hoyagira nginya itura, ngahoera rurire, ngahoera bururi, ngahoera andu acio wagweta arwaru na mena mathina maingi tondu reke ngwire. Mathina ni maingihire. Kuma murimu uyu woka ri, maundu ni macenjirie, andu ingi ni marwarire. Kwanja kuriru andu mena mathire. Biacara cio ni ciahingirwo. Ndari wira. Ndaramenye kurora nako then angetheirwo ni murimo umuthi turatanya president ni ukorwa akiaria uhoro wigie murimo uyu wa COVID-19 na kuruta ndumiriri ya bururi na hota ninge kuongerera thiko ingi cia kuhingo tondu Malaysia gende gukuhingurwo tondu muri wa iri gutiraina murimo riu andu ni agakayu kwina kigagayo andu matiramenya me kurora nako iguru wa mothe ni njugaga God is good all the time and all the time God is good and that is his nature na ndoragio kiuria niguo hare hothe uri mwiroreri wa Inooro TV karibu sana thini wa tafarira itu ya Inooro rushini muthenya umuthi na maundu maingi mno tukuharireirie tugutwara kuri account-ini ya Laikipia tukotukeria na maito account yo gwitwo Mama Simba kitu wa ruguru ithaa ria thaa imwe ni direct ya kiuteti ithaa ria thaa igire ni warikana he mutumia twari nake kuthini wa studio mutarani na tukeria uhoro wa kafeti nduguthi na mbere na gucokia ciire ciigie micii itu twina mundu gwitwo wa kafeti ni wetagwo Jane Waithira. Haya gatheti ciere iria cimetha-ini ni gatheti ya Daily Nation na gatheti ya The Standard o taira iyo na iyo riu rege na iyo riu rege na riu rege na riu rege bicere gatheti ni ya mutongoria wa kiama kia ODM Raila Odinga gatheti ciere riu tugirwo atiriri ni arathimirwo na kuroneka ari na COVID-19 kana ni murwaru murimu uyu wa corona na kwa hinde riria komete thibitari ya Nairobi kuria akomire o muthenya wa keri. Raila ni murwaru no turero haha ati ari araririe na waramerire he feels strong and in good shape but he'll be undergoing the mandatory quarantine. Thiko iria 14 cia kuiga keheri-ini ni cio Raila gukorwo agithie no ni murwaru murimu uyu wa COVID-19 na riu akomete thibitari ya Nairobi Hospital tuko tukumenyithia makiria ciigie uhoro ucio. Haya kuria bururi-ini wa Tanzania na kuo president wao ugwitwo John Pombe Magufuli ndari aramenyeka kuri ari na andu akwake matiwe eko no ni kurechiririo guko Kenya ati tondu security ria Nairobi Hospital North Wing ni security high level iheagwo makira kawaida gukira kiria riu ni kurechiririo toko ni kuo Magufuli ari kurechiririo toko ni kuo ari na ndari wika ati kwina minister umwe wa thirikari yake onake toretio ni mwiri tondu ni kuroneka hendega igire cia imire Tanzania mande hwaini cikigwa kiharo kia Wilson ijoka igithie thibitari iriko iyo na ni ndege cia ambulance ndege ici cia mirigo kana cia kiria ni ambulance air ambulance ciaumire Tanzania igioka Wilson ciarehete u no riu andu kuria Tanzania morio thirikari yorio mundu moraugire atiriri Magufuli ti aronda wa kanitha ti ndiakionwo na Magufuli ti presenter wa show Magufuli ti Kamau na Njoroge ati maga kibindi gitiguthi na mbere
augire nduteke gutware ho page riri guku bururi-ini wa Kenya ri Raila arwarana ni mutongoria wa mung'ethaniro ithirero kuri ari kainao tondu Raila ri Raila matire uhinga matire hindo icio matire kuhithania undu ni honest ugethi page 6 ri page 6 minister wa bururi wa Tanzania uretwo Mwigulu Nchemba Mwigulu araugire the head of state is not a church elder with a routine to be seen but wasn't. He's not a TV presenter. He's not Kamau Dijoroge with a program which he did not show up. Ati twagire kurio kuria tutari kana kuria turi aikondo na roka inoro rushini no president ndagire kurio kuria ari tondu ti mutangathi na ti mutongoria wa kanitha ti elder wa kanitha ati ni gukurio elder ha githomo-ini ni kuri na ndeto ingi ici ni uri tuhe cia ngatheti-ini ndeto cia wendo ndeto cia iretu na mehumbere yao cia kuo ngatheti-ini no ni hari ingi cia kihutia mundu wari MCA kuria Lamu umuthe ru arenderia endagiria andu cai na mandathi mahamri na citagwate waru ici ciendetwo ni viazi karai twaru tungi tuko twara audi uguo sote tiga sote bajia bajia icio nicio endagiria andu kuria Lamu na arauga ndahunagia andu. In fact ona ni athondekaga mbeca nyingi ukira riria athondekaga MCA very good agwa gitiri augura ndegukua ngoro ekuruta wira ucio tondu ni awendete na ni aui kwa hivyo yeye huamka asubuhi apikia watu mahamri apikia watu bajia apikia watu chai viazi karai kahaba tungu mahamri wali very good no hekidu kingi gatheti-ini no gwenda kuhutia hanini hau rugongo fusion na mundu itagwo Eric Omondi Eric Omondi ri ni akoretwo na program akoretwo nayo iretwo wife material tani gucaria mutumia ndahikanĩtie yahikanĩtie kana ndio maundu make personal no ni program we nayo akiambĩrĩria ya guku Kenya ambĩrĩria ya Kenya ri akira mundu enda kuona tangĩtuĩka mutumia wake ri ajie gwirekordiga video gaituona waganu barakisanira hau nginya kamera-ini riu ningi ni ramitwarire aragira iretu kuma Tanzania no ganda maroka guku cione foreigner video imwe ciumite kuria programu-ini yo ri sina waganu mwingi muno Kamau ira ni aranyitirwo ni DCI na andu aria maroraga uhoro wa wagiriru wa thenema iria ciroragirwo guku bururi-ini ria tongoragio ni Ezekiel Mutua riu reke ngigikwire uyu araiga no eguthithiini na mana cokaniria Eric Omondi na Sinora Ezekiel Mutua akimwira atiriri ni araregana na uhoro wa andu gwikira waganu either mathaini maria matagiriire kana kuri andu aria matagire gukorwo makiona ndacoka ndaigua atiriri kuria airetu acio Omondi amatwaraga ri kukwera mbica icio na kigio theri interview icio ri it is a brother ini kwina waganu mwingi muno kwanja nigukuo ndigera gukuonia tondu ni ria thio kagwira kindu na ndugubangirwo kuonio ni kindu kina thoni no ni gwenda wone na tutingishare ni don't share no ni ndumira I don't share ni kundumira ri tigo share ora share tondu ni uranumira kindu kia wira uria turaruta ndumira ni getha wone riri ni waganu mwingi muno na oni uhoro ramakia aciari aingi tondu airetu ao ri ni maretikira kwiruta nguo na kuruta nguo mbere ya andu nigetha magie na kindu gitagwo ngumo nigetha makoro ati ni marainamirio muno kuria wa social media ni uhoro ukwendo na tuli waririria haha uhoro wa riri kwiruta njaga na kwiyarura ngo tatu thikathiki ya Standard nayo tuone raiga atatana rikia gathiti ciere ndo ino ndeto imwe cia Mheshimiwa Raila Odinga ino no kuongerera ndeto ingi ona tukacirio gathiti ino enge cia te bururi wa Denmark ni urarugamirie njanjo ya AstraZeneca thutha wa kindu kiretwo blood clots ni marambire kurugamia njanjo iyo ona bururi wa Austria ona mario na nganja na njanjo ya AstraZeneca icio ingi no cia Raila gukorwo murwaru covid no hena watho ngeumite watho urariririo kuria bunge-ini na ni urariririo bunge-ini uhoro wa kairitu kumana kuria kaimati tondu mundu ni akuaga kaiga ndirari wangania watho wa succession ni gukorwo ukiricognize Kamau mundu twaritwo kundu na karihirwo kana akerwo wira-ini no ti ndira mundu akua gukaka mundu na kuu kana muiritu akaima na kuu ukagatengera kaiga ndirari mutumia wake nituragite kana niturekite ona igithikiriria secret lovers will be locked out of inheritance when a married man or woman dies if the law of succession bill 2020 is passed. Inheritance will be limited to legally married men and women and their children.
ti horo wa mpango wa kando, ti horo wa mundu umire ate ona aragombereire Zimmerman kana Roysabu. Hapana, ni ukoro ithorari mutamburithie kuri andu ni uikaine kiwatho kana kiunduire kana we mwandike wili-ini ati wewe mutumia wa ng'ania kana we mwandike wili-ini, tondu no ikorwo ni secret kuri tuo mutumia waku no kuri andu aya giothe nginya thirikari nduri ci nduikaine. Thank you muno, ndumira icio gutumira nganya betha rugano rwi haru igio uria murimu wa covid uthite na mbere na gwakiriria guku bururi-ini thini wa mohoro maitu ma ithaa riria thinacara na baito SMS kwarania na ithuĩ ni 2288. Asante sana. Haya, ni wega muno ni undu wa guthina mbere gwikana na ithuĩ ni gwakinya kahinda ka ngatheti Kamau na riu tukwanjĩrĩria na ngatheti ya Daily Nation. Ngatheti ya Daily Nation ile nituraigite muthenya wa ira ni roritie niki kiratura Raila na tondu Raila ambirie kuigua kunogerera na guturwo ni marungo na kuwa mwiri wothe ta no ore mundu gwa tahuritwo na nyundo body aches everywhere riu aragithie kuri aragithimwo o hanini tu. Gatheti ya The Standard ni roritie Raila ni kukura mutura hotel Raila na Daily Nation iraugite Raila is out of danger. Riu ugithie page 6 ni ho gugikorwo horo ucio ndagitari wake ni marakiugire mutongoria wa ODM Raila Odinga niguo ena murimu ucio wa covid ni arathi na uronekana ena covid na riu eguthie keheri-ini. Raila athire thibitari o muthenya wa keri kiumia giki thutha wa kuigua fatigue kurigana na family yake. Fatigue ti kunogerera ateguire ni mwiri ucio ni uranogerera aragitwarwo kou na riu kuratuika ena muthemba wa SARS to COVID-19 ndio yo COVID-19. Dagitari wake David Olunya ni uraugire hari ndumiriri iria aratumire kuri andiki a mohoro na arauga he's responding well to the treatment he's receiving. He remains upbeat. We are continuing to monitor his progress. No arathi na mbere kurigitwo na tukamwendera kuhona kwa naihenya mundu gitoka mawe uyu ri guti mundu tangirwara by the way na guti mundu ngigate we ni ahotete kwigitira muno gukinyeria ira ri andu aria mekete atia ira niguo kurageire na andu ingi muno kuma January andu kurwara murimu uyu tondu hari andu 3,239 aria marathimirwo ni kuroneka ni andu 1,829 mari na murimu uyu. Acha andu 829 829 ninge ni kuragituika kuma mwaka muthiru ri murimu wokari ni andu igana marwarite 111 na 185. Yes, turio karatathini kau ri ni turaheo ndeto cia president wa Tanzania John Pombe Magufuli ni kurekuwirwo kana ni kureciririo eguku Kenya thibitari eguku top private hospital no kita kurigitwo na kureciririo tondu timu ya gatheti ino aria mandikaga mari guthi thibitari-ini ona makona kwina high level security itari ya kawaida ya presidential na ya mundu wa gikiro kinene muno ya president na gutira ingaingiro gukiuma umagwo uguo kwina security nene muno kundu kou titani nawe tuthiete thibitari ni kuonania ati he mundu komete ona tita MCA ni gikiro kinene ni mundu na ndona mahuthia ndikumahuthia no security ria iko uri ironania kwina mundu wa gikiro kinene urathondekwo na ni kureciririo ati president yo niwe na ni uhuthwara rigitwo covid kana TB uria wiku yani kwina mundu munene muno wa gikiro mundu rachungwo gikiro ithindo mundu othe kuma gikiro kiria akoragwo athurirwo ri ni hari borithi iria ungikora na ni ungikora ugitiri uthia wambatirite kuringana na mundu gikiro giake hairu koguo ati no kuria arathondekwo ri ti kuria kwa andu mainakangite maguru kana ki ni kundu kwa andu mena thina wa kuhihia koguo ni huthu arwarite covid kana TB according to nation's hospital sources. Gutiri mundu tari resources yake tondu niki kuri Jumatatu utuku ri niguo kira ambulance igere cia ndege cia Amref ciumete Tanzania cigioka kiwanja gia ukugwito kia Wilson ciarehete ndege ambulance na timerigo ri yarehete murwaru kuma Tanzania
wa gĩkĩro kĩnene na kũratuĩka their reports nation could not conclusively confirm that a senior cabinet minister from Magufuli's government is also admitted. Ndagĩcio cia kuĩte andũ aya ati kuna mũndũ mwehi mũkuhĩrĩirie Magufuli onake wiki haya thirikari ya Tanzania yorio nĩ andũ rĩ ya tusinurai minister wa watho kwao rĩ minister wa watho wa Tanzania etagwo Dr. Mwigulu Nchemba arabira araruta mukana wĩgie mũhohotie kwa ũgima wa mwĩrĩ wa president. Msiongee lolote kuhusu rais wetu. The head of state is not a parish worker nor a church elder with a routine to be seen. Rais wetu hafanyi kazi ya kanisa na yeye si mhubiri. The head of state is not a TV presenter with a program which he did not show up. Rais wetu si Kamau Kang'ethe na Njoroge Githinji ati wasipofika Inoro Rushini kila mtu ataambiwa. He is not a leader of a jogging club. Na yeye si rais, yeye si kiongozi watu wanaopasha misuli moto. Jogging ni katizi. Ina wale kwata wega. Ati required to be seen in the same place every day. Ati hado uroka ga Rushini gutengera farati ukuoneke. He warned that legal action will be taken against Mr. Lisu. Tolia Tundu Lisu. Tundu Lisu ni eguthitangwo ni undu wa kuruta muhuhu kana gutambia muhuhu ati president wao ni murwaru. Bururi uyu uri wa mbere ririkane mundu gwitwo Magufuli aregania na mawatho megie covid yake gutire covid na agikakambini na agithurwo o hindi kwina ki hindi kwina covid akiwa gutire na covid na gugikwo githurano gwitafanio githurano na akiuga ati kwao ni mahoire murimu ucio no gathira wacoka watuthuka o rimwe ona tigane kanitha wa Gathoreki wa Tanzania ri thutha watungatĩrie na pastor ogukua muno ri ndaretĩkagia ati ni kuri no pressure from his own clergy na mwenye wa kanitha wa Catholic atungatĩri mumata atungatĩri kana fatiri ya Catholic nio maraumũrũrũkire marauga acha ni tũgũthira rĩu gũkũ tuthikire andũ muno ni tuthikire andũ muno mũrimũ ũyũ wĩku aratũire aregete no ni wona andũ ri tofauti Magufuli ri ni murata wa Raila Raila ni aretĩkĩrire statement yume ati ni mũrwaru etiguo ũyũ nake atũire aregaga gũtirĩ kĩ kona ando tofauti ni tofauti by the no guo Raila ararekereirie report yake that's a very good iyo leadership haya gukwira gatiriri huu ni gukwite andu anene muno bururi-ini wa Tanzania matongoretio ni chief secretary Zanzibar first vice president Sharif Hamad governor wa fegi nene ya Tanzania etagwo BOT no guo Central Bank Bank of Tanzania governor etagwo Professor Beno Ndulu former finance and planning permanent secretary areto Dr. Sebastian Likwelile agege no Hamad tu yo first vice president wa Zanzibar waigire wa confirmiro ne test positive na ni athe komete thibitari acige matirerwo ndiki ungithie page 7 hani cigi horo wa murimu wa covid ri mabũrũri manene muno kuria gĩtarũ-inĩ kĩa Rũraya matongoretio ni bũrũri wa Denmark Denmark no wawona Denmark, Norway, Austria, Estonia, Latvia, Lithuania na Luxembourg mane mabũrũri manene muno kuria gĩtarũ-inĩ kĩa Rũraya ti manene na gũkorwo ati andũ aingĩ ni mabũrũri mena hinya no tonga muingĩ ni marambirie kurega kwa mambie kurugamia gutheco jajo ni tureheirwo guku bururi-ini Muhammad uyu wasuna iste ugire we kwaja na mumutage ng'ombe ya Raila nikionaga ena ono arekirito katuni karia hea nikaga ni kunjira ni maretete charity ngiro wa kuria Kitui ru Oparanya ndenda ru njire nigetha tunyite wegai Oparanya na Junet magetangiru okay na mareta Dr. Mutua uyu wa maendeleo chapchap zina arari haha muthenya ungi na maracoka mareta Hassan Joho wa kuria Mobatha gucira uhoro wa siasa iria iroka Njoroge wa Githinji nyita ringi Oparanya Mutua na ungi na Ngiro na Joho na Junet Mohammed ugubanga riri ni kurari gukorwo na igongona ri handshake mwari kenda Raila ararwara gukungwira miaka 3 ya handshake mutongoria ararwara riu gutineka atia ni gukoretwo gukiario miario ekonie BBI gukona kata megutiganiria ki uguo siasa icio kwina andu mathire kure State House ni uramona hau matari ya handshake Gideon Moi ndari wa handshake Mucere Mudavadi ndari wa handshake Kalonzo Musyoka ndari wayo ona Wetangula ndari wayo no muoro toria president ena guo ri ni kwa dadura urumwe wa bururi
arenda kumarehe mari othe mugwanja no ni magayukana riu no riu andu Raila makauga acha aya ri already irio ciegirwo metha-ini ri ukaigua hudi tikuruga waruga ndunarehe ngo ndunarehe mwaki no tuigire irio metha-ini ri ni ukire kuria riu ri mutua ni araririe na miario ya mutua ni miritu tereke thome utaure mutua araugire it is baffling niramakania ni ndu wa kumakania that some highly opportunistic leaders who are not party to the handshake ati andu angiona matari kuria mari na kuguo hindi ya handshake matiari ona matiamenye kuria rariririo are asking Raila Odinga to forgo ati marera Raila meherere talk of hyenas waiting for the spoils after the hunt ni tahiti cietagirira kwarikia kurio ciukairie matigio aya Raila ri kuratuka muoroto wao ni kurehe atongoria angi aingaingi na muno kwa ndora marehire second liberation ni twiriga kumwona mena Dr. Mukhisa Kitui na governor Kivutha Kibwana na njira ngwenda kugatiriri kuri kamba-ini ri Raila na hotete kurehe governors othe atatu mwena wake kana tigwa mutue mwena wake riu ngirwe mwena wake na Kivutha Kibwana kuni kamba-ini uguo nona ni eherera Kalonzo wa Musyoka uria mutu arauga ni tahiti iria cietagirira iheta ne wakeigwa ningi gwacoka gwatuika atiriri riu kiratuma ningi gugicokaniririrwo makiria haha muona Mudavadi athie State House na Gideon Moi no wamona ona mari ha bica-ini ri kwina some unconfirmed reports by both sides which indicate that some powerful civil servants prefer Mr. Moi and Mr. Mudavadi to take over from President Kenyatta. Nwari kana ugitwira gatheti-ini gatheti irandikite wega fiu ati kuri andu amwe marenda Gideon Moi atuke president na angi makenda Mudavadi no matirenda Raila kana Ruto one ati riu kirarirwo riu andu othe mu maigua uguo ri mageka atia actually ndona gatheti ya Standard nitari ntukageria kurora hanini no ni wega uguo watariria atiriri ati Raila no ararira giothi giake kia mwena wake ona kama ungiona kwanjia kuhana uguo ri ni uikare wanjie kwiyarira ukarira tondu riri methe no njoroge wa githinji ri twathie nawe twetha gia kuria tuoka twaruga hatiro na mundu atuheona cumbi kana ona ugakorwa kwakiriria mwaki ngo eno ehie already irio ciahia tugira metha-ini turie ri ukaigua hudi ne tuwoka na mwe gutaima nginya ni mwahoya irio ori mwarikia kuhoera irio ukaigua ni twakinya mwatinda atia riu ri turambe moko ha riu ri either ni maingatwo metha-ini kana tungauranie metha ithuothe matakiri ku tukihita kama ututingiri tuhite nayo nanie ucoke hindi atwarehe kiria metha-ini nyanjia ukwira ihindi ni ngukwira uria tukugaya acha tuhatire nawe tubakuhita nawe te nyongerera hau kapukanye tikira torofaru tu kana ni ndira decide kiria ukuheo na tuma nae kuhita atingithi uguo haya tuthi page 3 ndeto cia MCA we kuria Lamu former MCA areto Khadija Mohamed Hamid wa miaka 36 ari MCA wa nominatwo kuria Lamu County mwaka wa 2013 nginya 2017 by the way Lamu tukoragwo na mashabiki maige muno Lamu kuna mashabiki maige muno nominated to ni kiama gitagwo The New Democrats tikia murata witu uri gwetwo Thuwa Mathenge wa Arĩa Bantu ndarigo kari kiama kia kutene atia nigo ndarigo 2017 2013 nginya 2010 ngine hindi kirajirio gwice ikoretwo chini ya maji ni hindi kirarugurio biu nominated ri ndacokire ukinominated ringi 2017 eka mathabu make ri mutumia uyu ni mugiri akiona ni oikuruga irio cia thweri ni oikuruga katlesi mandazi bajia na samosa andu akuria mwena wa Mpeketoni na ndumutwira katlesi niki katlesi mundu we katlesi ni take tondu mandathi ni tumoi bajia ni umiwe na thabutha icio nyonago uriaga inya katlesi riu ri ni waigua eka mathabu akiona ni ndigũikara ndi muharu na ni ari passion ya kuruga akienjia kurugagira andu irio icio cia thweri riu biashara yake ri njoroge ri hey ikoragwo nduka-ini yake hako hayurite andu metereire kuri irio icio arathukuma mbeca nyingi gukireria athukumaga MCA arauga ati instead of idling around as we wait to be hired, let's rise to the occasion by engaging in any kind of work. Handu weterere ati nginya hindi ya gugoka wira ri ambirute wira uria wi hau ni undu uria wi ho no undu uria uraigwa ngoro yaku yendete MCA Lamu County ri mathia gwake kuria
no na mathia kumurira amwe na moka kumunyururia maybe no matiramenya thukuma mbeca nyingi nginya kwikatia kumakira murei umwe wake wendete muno customer umwe wake uretwo Hussein Farid likes Miss Hamid's food because of her humility and warm nature. Not all people who have served as MCAs are as down to earth as Miss Hamid. Hewa atuike to netuika mheshimiwa arari MCA ni bado agutura rio mheshimiwa ndagitikira gucoka thi wira ungiaga egutura angethagia haria ha county etereire kawira no uyu no igwa ni nyihia acoka njia kuruta wira hiyo ungiagirwo kinene andu angi no nigwa niramuhe gia kuria. In fact no savagi mundu no rakurehera mahamri chai samusa aya enewe MCA ni turi MCA mugikuyu ramuretwo James Komo. Wow, tathoma hau Hongwe ward MCA James Komo tiwitu ni Hongwe kuretwo Hongwe James Komo uria marutire wira nake araiganira mucokeria ngatho nindu wa kugiginyana na wikio giake, and she's an inspiration to many of us. Amwe matikaga shy of doing menial jobs ati tondu nurari mheshimiwa na wira ni wathirari ndungithi gucimba ndungithi kwa mundu wehe ukibarua tondu araiga atiriri especially after serving in big positions in society adogi matikagira gucoka thi. After all, life has to go on like what Miss Hamidi does. Yes. Alafu naona riure andu mathia makamura mheshimiwa ni pesa Musa. Mamwita mheshimiwa bado. Mamwita kwa mheshimiwa. Kama utaru kungi ukondo na ndirahoya uguo ri. Wira hahothire tondu ira ni uthiraga ri. Nguthie ha muko ri undu mwire ndureke thambie indo kana hure thufu. Ari gogoyo. Nguthie ha mundu ona ha njoroge wa cieni ahe wira nyendagia indo hau duka-ini yake uhoro ucio wa gucoka thi na gwitikira ati maica no nginya mathi na mbere ri ni andu ni mekwenda merute na mutumia toyo aratara youth na atumia atiriri ni gutaura. Miss Hamid advises youths and women not to focus too much on acquiring education with the aim of getting employed afterwards. She blames the Kenyan education system of playing a major role in the high unemployment rate in the country. Ati andu ethu tutigatire twetereire ati turathoma nigetha tukandikwo wira tuthome nigetha tugie na ugi wakota gwika kira giothe kigikorwo ho tondu githomo gitu gitira guthomithio ndu ngeta guthondeka wira kira guthomithio ndu gathie uturage office ni utwaraga ma CV wa muisho. Mama Khadija Mohamed Hamidi ana pesa akoragwo na mbeca no igwa kwake gutinia ragado taru na thaici turaria ni thaici maranyua cai nginya afternoon na hwaini throughout. That's very good. Ni rodi Lamu acha ndi ndathi Lamu ni haririri Lamu ni thaka umirorete iguru we iguru Lamu is very beautiful. Igiona mundu ko page 10 igiona mundu ko ni alika ko ure kwaja kiharo kia ndege kia Lamu ri tagwo Mada ndeka getwa Mada gikoragwo Island alafu menye Lamu ni to island toingi ni to island goko mathira to boat igiona mundu ko njira tugacere ri I'm ready egwaria na kinywa wa iratu no thie tutembee huko. Haya page 10 twaji na cia umodi kana twaji na cia umodi. Haya tuhe icio riu menye riri mundu gitwa umodire ni ari aruma na kumushinura Ezekiel Mutua na Ezekiel Mutua no hetwo wira ni thirikari wa kugitira indo iria cionagwo either thenema-ini nyimbo-ini kana ona mitandao-ini kindu gothe kionagwo ni anduri itagwo Kenya Film Classification Board ni wira wa Mutua ni wira wake ni riga kumushinura akimwita moral cop atwe ni wethigari wa mitugo nanyita tondu nake mundu gwitwo Mondire ndeigite ina situation ya kurehe indo njega ciina gitio kuri andu taru thaici ena program arathondeka iretwo wife material. Yes, mwanaki uyu agirite ile tukumo Tanzania niguo akamarehe guko wabera matina na license no nginya ko na license iwe mugani ugiuka ko gushuti kindu kana kuruta wira kogo hau ne ta work permit ne uneta watho na nike mwege itumiria iratumiria anyitwo ao ya andu acio ri akimatora kuria na ikuru airetu acio yaga iretu ati ari ne gwetha mutumia airetu eri maruire bara njoru muno bisa cio ne gukuonia akwe moraganire marateithranagwo ni borithi mundu uyu ena ati studio ciake cia Lavington goko Nairobi kuria kuratweka ara brothels where girls are taken advantage of mathia kwagania iretu tikiria ti kwa act kana thenema ti ndo ndina muoroto mwega. It's a brothel like Google brothel Joroge brothel ni nyumba yao eke to Google ni andu aria mendagia brothel ri ne mukiria njira-ini ni nyumba ya njira cia njira-ini brothel brothel turero haha atiriri
Brothel, it's a house where men visit prostitutes. Eni, hatire ndungi. Ni kwa maraya. Ni kuria arume mathiaga kugura. Kugura. Niki kiguragwo. Ni moyo tutigukiria. Ni kindu kingi no kirio ciana. Riu ri mwanaki uyu akoretwo na kou nyumba ya maraya. Yes. Na ati ni thena marathondeka cia ati ni mutumia aretha. Ru akikoretwo na mathina maingi ataramenyaga. Wa mbere kwina thina wa riri, kwina thina egwikora naguo munene muno wa kwamba kuna watho cio wa marwa ma kuruta wira. Acoke horo wa kuonania pornography. Pornography ni thina cia urathoni. Na kama ureke ngwire video imwe na andu marona atumia imwe ndonire aciari magi comment aciari ara mena miaka 40-53 nio mena teenagers nio mena tuiretu teenage na anake teenage Urocio wa andu kwenda gutengera kundu ta guku tonietwo tondu ona omodia gwikira mbica-ini ri ni kugia ngumo na ndingi ni megukwenda andu ingi ni mekwanjia kwaria horo waku na ni ugwikora atiriri ni ukwanjia gutuika influencer ni the next business mitandao no tuike influencer na njira njega utari utekuona ni ajaga no tegukorwo wina utehakite ndoro tondu internet ndiriganagirwo riu tari ure mucio wanyonia njaga yake ri wa nigetha tuke influencer ri no ani influence kure broti asha good tuthio ona ndangende indo ciina kuria iri no endirie ndana ndiega gwe kindu kiuru no ruri bado ri ni arikoragwo kwitwo ni arikona kamurigo ke haha thutha ka tiga ni noi watuonirie ri ndungire hau tuthi hau kianda mundu wothe wigitwo ubitwo muhiki wothe wiciragia na mutumia wa mundu na mundu ucio ni ari gwake thikiriria irugano ruru agiko rihagirwo rent ni mundu wi gwake na agigwitaga baby agigwitaga my sweetheart ni ciugo igire ko cietagwo mundu metawo sponyo mundu wa kuigwo no sponyo kana muigani no sponyo muigwo riu ndakire bebe riu mundu ucio wigitwo handu na ni njui kumwe andu maigagwo muno gwetagwo roisabu Koraki igwe mundu roria unachoma kama wacha kusema ukweli aikengia roisabu ni akuigwo ni arume mena mcie yao yes aige aroisabu Nura utiko ate weekend gutiko na parking ni kwa evidence gwera no now uthia roisabu ni mira uminene muno andu magithikiriria ngogo gwera ni amobanete roisabu acha acha ni ndo ariri tutigathitangwo no ate ahike ingi ni akuigwo nyumba icio ni kurihirwo marihagirwo ni arume ati wonaga Saturday Friday na Saturday na Sunday wewe muikari wako genuine ndugana parking ni kuiyoru tondu sponyo ni okire gwika ati urite kutendangiwa riu ri thiko ciao matuko mao ni mathiru tondu watho ni uracenjio uyu wa succession wakuga atiriri muthuri akua ri kana mutumia akua ri kwe andu mare people who mushroom as girlfriends ona buga ni tuonete makua ri andu makeimeria makiuga ena mwana wake na kigiothe angikorwo nduri wiri-ini yake yoyo wakua kana wonanie na njira iria cietikiritio ati we mutumia wa mundu ucio nduri ona kiungigaya uhoro waku cases of women appearing at a wealthy man's burial claiming to be his wife have gone up ati ni kuumirite ciiko nyingi muno kamau mundu wina kanyamu akua gukomira ma opportunists mabibi na mokaga na gakaria kahitha na haria we ukonaga andu othe ri andu a family ni uramona no bibi no ndumi no ni erarira muno gukira yangi in fact tukerwa atiriri amwe riri andu maracakaya ri aya makoma makenyarira family no igoti-ini very good na ndoikaine ati ni mutumia wa mundu uriku riu no nginya umenyekane na kumenyekana ni kuhikania mukayo certificate kana mugeka traditional marriage kana agathia gagutambulisha kuri andu ao ati ni uikaine ati kamau kaire tukana niko oikaine ni ga kamau na andu a family ni moya ati ona nduka maimana thome ati mamake wiro-ini ya kamau ri na tiguthira ndiragithira ri yandikwa atengania ni wake na ni abatiaga yo nake kindu tiguo hakorwo hatari uguo ri acio andu maretwo ma opportunist magiro kuingatithagio mathiko-ini haya tathikiriria taru hindi no mundu wa matungu arakwire Justin Murungari muitumia gwitwo Agnes Wangui wa Mbiriri ni athire igoti ni kurugamia mathiko nginya DNA ya ciana ciake ciari ciketia no nuona DNA yekwo mwana gwatikire no umwe wa Justus ucio ngiti wake haya na neokire nacio hauga ni cia mundu uyu kacha no ya women contributing nothing undu irio wariri
mutumia ndari ndu atirikidwa contributed hari mundu uyu arakoria mundume wari mutongu kana ari ona indo athikiriria harerwo contributing nothing towards the acquisition of wealth but are quick to claim a share when a man dies must come to an end. Mundu wagiririe gukorwa kigairwo kinduri ni mundu uri oteithĩtie taru kama mutumia yakwa na waku ni akurereire ciana ukigiginya no gutukagira rucini ri ni part ya ona no kondare kindu kigia contributaga no ni akurereire ciana na akakurora wita muthuri wake ucio ni wira toya example no Njoroge tuge mundu na miaka 70 ni ahuruka aikaniria kaige tuge na miaka 25 na miaka 25 kogo maikara na mutumia wake miaka igana 45 maikara mutumia wake 45 good years no haha ena miaka tuge 65 ri woka ni hokire mundu kana 68 ni hokire mundu maikara nake miaka 3 muthee ni ehera uyo okakuga atiriri kiria ge muci uyu uri ona ni no gia kwa na maikara nake miaka 3 we muikarete nake miaka 45 agoro wi bibi ukakwe mundu hindi na miaka 35 yakigiginyana ni muthine hamwe no agoro renda ukawe wi bibi itesire na 70 ni ukutungana na watho ni ukuona uru ati woka ati umoyage muthe kiria atiri we niwe inagia mafutuma tofroti ndwana cia kinya kuria riu we niwe gutira ikarika ucio watho ni wa riu ni gwacenjia na ni kuingatwo maringatagwo andu amwe watho wahitukio gutire guka ati muguteka advantage agoro renda mundu mwenderere atari tiga guthirire agia indo. The bill seeks to provide clarity on who a dependent of a deceased person is. It gives stronger protection to the spouse, children, and extended family in succession matters. Irahe ni ndita muthu irahe ciana ciakwa ndatigira ciana egutigira ciana ciakwa thayo itigire mutumia wakwa thayo na ario maitu na andu aitu tukuhaniriirie muno ati guti mundu ngi ukana guko kumathoga kumaturia igotini ohoi ona muthuri umenya mutumia no waku koguo mundu ngikua mbere ti ati ru nake mutumia ngikua mbere muthuri ahikanie ati ru uyu woka kwa indo cia ciana acha ru andu amuthemba ucio ne mekuona uru bururi uyu kwa andu manyaririte andu aria angi muno family wona kukiandikwa uguo ri andu magotini wona mbunge magitikira gutwara cira ucio ri ni atindike ne ndio nao okoro aingia ne makire na kiria mutu ucio riu we muimuiretu na wigetwo ni mundu make sure aikone akwendete akwandike wili-ini yake agoni akwendete akwandike wili-ini yake nathi amenyiria andu anyu number 2 akuoya gutware kuri andu wao na andu anyu ona no ge gutwara kwi nyakiambi agutware kuri andu ake ao na anyu mucere kweri taru uri kana andu anyu makamenyaga atiriri Kamauni ari mutumia onge kana Githĩnji ari mutumia ke onge witagwo ng'ania uikaraga kuna kana mwiki uhiki muhakona certificate no tiokage tu akiumaga one night agetigaga ciana maretirwo atuko mwe ni mundu gwitwo Jose Gatutura ugatigwo na thina muingi tondu gutika nyamu ona ke uka mwiretu uganeyo koguo muthee ucio mwinake wene muthuri ucio wene tondu muthuri wene kana tiguo na mundu ina muthuri wene etagwo Nyakiamburi acha wakeri mutumia wake niwe Nyakiamburi Nyakiambi na Nyakiamburi riu ri ndiamye etagwo Nyakiamburi ni kinage kweterekia kwa mama mutawa muiru ni kwambura kiria kiambe ukite kwambura riu Kiamburi Nyakiamburi mamenye atiriri watho ni uraci no Nyakiamburi ti moru tondu ukite rigari kira kirarehwo thina ni bebe ni uyu ni kai nditu akahithitwo na guku uguo na uti mundu ngi wui na kaimagira gwakuo kana kere muthee uyu atiriri ngurira ciakwa baire kana kari hindi ria muthee muoyo na kagurirwo ciako hindi iyo na gokega na mwana ri kere muthee uri ndi atiriri mwana uyu tamuigire giake tene utanamba kuga mwana tondu mwana ni wake amenya mwana ni haha succession no igua woka na mwana ari tanu no witwa Agnesero kire na ciana igire no umwe tu niwe wa muthe rucio mwe wa muthe tu ogikeheo ile likena page 29 ni kaudi ke gamoro tugetha turike tuthinga ritia the Standard and Trading Laikipia 29 ogatheti ino ogatheti ino ya Daily Nation ate mugathe waku ona ine fiore toteaga wa mwene page 29 ndakinya page 29 6.31% niki return on the deposit ya mweri wa January
tutikwarĩrĩria icio tukwenda rĩrĩ nĩ mũndũ ũngĩgithia mbeca ũrĩheagwo 6.3% return on deposit ukwenda tuthome irĩkũ export of mangoes to the European Union restarts in September. Nĩ tũkwenderia thũngũ maembe nĩ mareha mbeca nyingĩ mũno gũkũ bũrũri-inĩ Kamau ũngĩanjĩrĩria kwendia maembe kũrĩa rĩ nĩ mũgũthondeka mbeca kũratuĩka atĩrĩrĩ Kenya will resume nĩ ĩrambĩte kũrũgama the multi-billion shilling mango export business to European markets in September after 8 years hiatus on a wa COVID nĩ ũndũ wa tũtambi Taneri maembe maitũ rĩ nĩ magĩaga tũgunyũ na rĩngĩ makorwo ti mega makĩregwo thoko-inĩ ya kũrĩa Rũraya bara Ulaya Europe rĩu nĩ gũcokereria thutha wa mĩaka 8 akĩrĩ hega na maembe nĩ maembe makũragio kũ mũno Kenya Makueni na Elgeyo Marakwet na Makueni nĩ county number 1 ya maembe that 1% ya maembe marĩa mũkũragia harĩ maembe 10 matatũ moimaga Makueni no na haha kabiti ha kamande wakio yu naho ri na Murang'a patio ya kabiti hau Maranjaũ na area nginya Ciũmbu nĩ kũndũ gwĩtagwo Ciũmbu haya Ciũmbu na gwa Bunda ũcoke rĩu ikũrũke guo mwena ũcio wothe ũrorete mwena wa kabiti na nginya harĩ hakuhĩ Sagana rĩ ona kwĩ maembe maingĩ mũno na nĩ waigua this is a multi-billion shilling business koguo arĩmi a maembe mekũgĩa indo mũno rĩu mĩaka 8 rĩ maembe maitũ nĩ mararegetwo kũrĩa Rũraya na rĩu nĩ metikĩrwo na ndona arĩ kaũndũ kega mũndũ nĩ athiambia rore mũtĩ wake wa mũembe rĩ ũhana atĩa na mweri wa kenda no ũkorwo na maembe ũngĩendia very good rĩngĩ tũgĩcokereria tũkũmuramura ngathĩti ya The Standard ngathĩti ya The Standard thutha ũcio nĩ tũkorwo na Mheshimiwa Kate Waruguru mũmbunge wa kaunti ya Laikipia tita gũkũ kuma kabisa good kama ndege nĩ maria ũhoro wa ngathĩti twa muramura Mheshimiwa Gathogo nĩ ũmũĩ Esther Gathogo Esther Nyambura wa Gathogo aranjĩra atĩrĩrĩ Njoroge nĩ wega andũ kwĩtĩkĩra nĩ ndarĩ mũmbunge no mũthĩ hangagĩra andũ magongona-inĩ nĩguo na ndĩ sawa yes na geithirio MC ũcio wa Lamu Hadija very good tondũ na passion ya events ũrĩa nake na passion ya kũruga tikuga atĩ wehera gĩtĩ-inĩ atĩ thĩna ya thira atĩ ikare hau eterere ũtererekaga kĩrĩa honge-inĩ cia thirikari kana ofici-inĩ cia thirikari ugage ha kugia munene wa bũrũri ũrĩa ũragiana na maũndũ manene ma bũrũri atuĩke mwĩrahe wĩra kana ũtinde gwaku nyitĩte rũthĩa atĩ ũima nĩ mandegire ũima kũrĩtie iganire ũkũiguĩrwo thano ona ũngĩkorwo ũgĩthiĩ na njĩra ũhĩngwo gwere ũgũtinda hau very good nĩ ũkĩre wĩhure you continue mwarimũ agaraiga atĩrĩrĩ mwarimũ Gĩteru aranjĩra turistu ingĩ tuigagĩra athuri a mĩtego tone menya gathuri gaka rĩu gatirĩ na wendo gatirĩ na ũndũ mũingĩ kareka nĩ karitaĩte rĩ akaigĩra mũtego ũrĩkũ Kamau mũtego ũrĩkũ nona kuma kĩrĩkanĩro-inĩ arume arĩa manategwo nĩ aingĩ nginya metigĩrĩte Ngai Kamau mũndũ ũyũ angĩkwenda nĩ aige nĩwe okay he nĩ auga nĩ niĩ andege atĩa ekũndega atĩa igũgũtega atĩa nti ũndũ akendaga kũigua Kamau gũtegwo atĩa nĩkĩ ũrerigithia ndirerigithia gũtegwo atĩa nĩguo ndĩrenda kũigua mũndũ ũyũ angĩkwenda rĩ no kĩnyanyenda nĩ sawa thank you ekũndega atĩa ekũigĩra mũtego atĩa kana ũrĩkũ nĩ harĩ tarenda gũtengũra nĩ mwarimũ Gĩteru waiga ũguo nĩgetha haciarwo kana rĩ one gĩa kwĩgitia rĩu rĩ choices have consequences nĩgetha kana gaciarwo rĩ kwĩ njĩra mũndũ angĩgite kwĩmenyerera rĩu we wathire ũte kwĩmenyerera rĩ beba muzigo he mũndũ ũrauga atĩ nĩtwaingĩrĩra arũme tũtingĩrĩire arũme nĩ ngathĩti twathoma ũrĩa watho ũrendekithio wa atĩ ahiki matirĩgayaga indo cia arũme makua na kũgirio maragirio ango nenda gũtuĩka mũhiki na kari recognize gũkeanwo indo rĩ nĩ okeyumĩria atĩ gũikara na kũu nja twacoka twauga atĩrĩrĩ eyumĩrio guo kana umĩrio nĩ mũthuri ũcio mendũgũ nake kũ nĩ kũmaingĩrĩra angĩkorwo wĩna mũhiki rũicabu tondũ nĩkuo mũmbanĩte mũno rĩ
unachoma mwiretu ucio uigete Roysambu buruburu kino Kawangware na thindegua tondu naho ni notorious thindegua is very notorious na hiki koigwo ri nikuo makombero nyumba cia ngiri 8 na rwaka ri nyumba ya ngiri 8 nikuo maigetwo ahikire turaria ma ahiki arume agikuyu mahithete ahiki rwaka Roysambu thindegua na hangi no nimo rwaka thindegua na Roysambu nikuo muno nikuo na Kasarani na nyumba kuu ciri hagwo kuma ngiri 50 na shopping ekagirwo o Friday ya ngiri 100 na Friday na kuma Friday Saturday na Sunday andu aria maikaraga kuwa ngiri mundu ena family yake kana kiria ri mationaga ha go park ngari na ni wega tondu ucio niguo thina wa muthuri ucio thina wake ni uriku ni ucio wa kumbana anikio athukumaga na ati oro ati turari horo wa thuri kana ki turari horo wa maicha maitu society mirigo ria tukuithitio njoroge ni athuri morire kwao tuteithagi ciana ciao no uguo mirigo meritu tukuithitio riu ri nikuo andu mombanite ni akuoe akumiria king'ang'a-ine auge atiriri uyu ni mutumia wakwa wa kaigana wa keri kana wa kana ona wa ikumi kana mutumia twi ndugu kana twi ndugu ni ajiarire kana mwiritu cio twi ndugu na nturi kana na ni ndamurachiria ni muona koguo ingikehera ri kiria gikagayo giakwa ni akagairwo haya wiro yakwa ri ni ndamwandika ho ni ndandika ndenda kugweta ritwa tugere my sister ni ndandika hau mase wa jiro akeka atia ni akaheo kidi ni akagaya no matige kuhithwo tondu maroka kuriria family muthea ehera uhoro cio ni mwikirire wega ni gatheti-ini ya The Standard ati law to lock out secret lovers from succession tuhe icio anga wi muiritu na wi ndugu na muthuri itikira ithorie tha icio ukireki kana wira ukireki we ari agio kahora no menye tigathe gakua ni wathiro nawe kana umwire nie muthe anga twina mwana nawe mwandikithie haria kana ngurira ciakwa kana ungurira ciakwa na mwana wako kare kado na cia ligatha no ngekehera ri aria tutigathumburana no ti muthenya uri athuri marabanga kamiti ya guthika muthuri urahetwo gitio muno itura-ini muthuri wa kirathi kia iguru nginya ringi ni elda wa kanitha niguo uraimira na gavit na ndiga gavit ni koru ni tuo matwarithagia aroka na gakari agapaki haria gate-ini ekirite miwanu miiro na nguo njiru njoroge wa githiji ati muthenya wa mathiko ma mundu munene mundu wigatu mundu rahetege mathiko-ini mukona kutonda MC akiaria mundu agoka kutonda mwetu thutha ni ciana mikwire ihana muthe au kana kutonda mazishi itafanyika riu undu ucio ni ukuninwo ni igoti ni wathorekirwo ni ambunge ciko cia athuri kana itongoria irakua gugaimira andu na kuu mataroikaine na family toi ni iguninwo wakorwo toikaine o kabere ndugatinde ukiumira tondu ri kanyamu gatunga uguo ni akumirie riu ni agutware kuri aratake kuri family yao niguo ona kuri family yo enge umenyekane atiriri we niwe Mrs B na horo cio page 4 ya Standard ono kuona tukuona tunigetha andu matikege turageria gwicirira maundu maitu na turia tongoria cio mararia ni kwaria na gutenderia ndeto ici atiriri mundu gwitwo mubunge wa Homa Bay Town etagwo Opondo Kaluma araugire ati niwe mwone uhoro no twarite mutaratara wa watho bunge na akaiga atiriri nuonete kuria andu mundu akua na makiria arume muno and people who do not qualify to be spouses under Marriage Act mundu kuringana na watho wa kihiko urauga atia akaumira when your wife is mourning riria mutumia waku ararira mararira na ciana maracakaya mundu akoimera ageka atia agathi igoti-ini to petition the petitioning of the estate ati indo igayano ona ndare na bata no waku ambe athiku indo ihurwo ndare atana thiku tondu okite gwika atia gwetha he mutumia na nekira muthukumite miaka miingi gioka kugaywo ni mundu maragire ndugu miaka iri tu he mutongoria ungi nominated MP na ni mutumia arauga atiriri people need to normalize writing wills ni tukwenda twimenyerie kwandikaga wills ukandika will ukaigania kindu giakwa ingikuo muthi ringi ndekegayanwo na nigetha tunine maundu ma drama ino ireka atia irekeka giconoko giukaga mathiko-ini riria andu maracakaya kutonda ni ciukire cia ena ciana na ithu athuri tugia na mutugo njiguaga Solomon ana atumia ngiri imwe ari na hinya ucio umuthu no ngihota ona wina hinya uriku ona migunda yo yakugaya iha
nĩ kwa andũ megwatagia atĩ Solomon yarĩ na turonire gitonga kĩrĩa tirolekanaia lekanaia ararĩ na ng'ombe 4,000 mũgũnda wake nĩ kangemi yothe ona angĩkorwo otanjĩra ona wĩna ng'ombe 4,000 rĩ ona ũngĩgaĩra mũndũ ng'ombe 200 mũndũ ciakĩbanga njĩragwo atĩrĩrĩ ndikanĩhĩtagĩrio nĩ arĩa manjĩraga atĩ tene mũthuri angĩendire mũtumia wake rĩrĩ mũtumia wake nĩwe wamwĩraga oya karĩ akandeithagia kũrĩma oya karĩ akandeithagia kĩ nyakĩambi nĩwe wareha nyakĩambũri ona no ũmũthĩ ũyũ hatirĩ ũndũ mũtumia waku agwĩkire no nĩ mũhikĩrĩirie kana ona nĩ mũhikĩrĩirie na gĩtĩo gĩake nĩkĩraharũrwo nĩ ũyũ woka magafuredi mama makirumaga atumia ati unafikiria ananipenda kwa nini oga kwaja hongorari ongea atĩrĩrĩ bwana ni wako Saile mko na yeye akikuja hapa Nairobi ni wetu sisi yote imagine urera mutumia ukurereire muthuri ucio nigetha akiagire tondu andu amwe tungioywo bebe cingĩtuona ũrĩa twahanaga atumia itu matana tuoya kindu kĩũru tũtioe gwĩthamba kĩrĩa muonire nĩ kĩndũ gĩtagwo potential just the word potential orire mamwagiginyana na mundu mamiaka yothe mwagiginyana mutuku na muthenya njoro okiraga rucine ukuhariria aga ucagura utukuo turi ogwikira nyina wa ciko mwagiginyana orire twathi hare ukuru-ine witu miaka 80 handu to enjoy ni wikire ati hara tuthina uko Maldives na cukuru twitu tukaigwa buruburu ndutiraga gari yaku ni onagwo thindegua Saturday kono kono rwaka Roisambu kino na kone kundu kungi niko ndajira mnachoma aya ni tukwaria tu ithuĩ no ni wega no ndio gatheti andikite Denmark ni twiganira arugamirie kuhuthira nyamu iyo ndiageri gucaria ndirona maundu by the gatheti na maundu maingi no ni kuthi page hanine orocio no akorwo wawaririria president ri ni arario ni mutwe niki tikurio literally headache niko kumakete mutwe wake ri ni ararigwo rie gwika na maundu maingi ni undu wa BBI no ria thirikari kana no gwikatia no gutigirwo wathani tondu no igwa gikundi kira nikianjia kwirehe na giki nikianjia kwirehe na niciagayukana werendaga akorwo na timu ya andu mugwanja ikuiguana ni amitite State House ndinathie koguo ri kwina thina kwina miatuka no ne Raila urarwarire kuratika the emergence of cracks in the handshake between President Uhuru Kenyatta and Raila Odinga may force the former to rethink his political strategy kwina miatuka tira ira urarwarire no igure heretwo tire hena miatuka era imerire gatagati ka handshake aya ile ndu igwe tukirwo kwi andu maraigire atiriri kwi andu marendererwo muno ukira ithuĩ twathiĩte kuhita hena tweet eratumirwo ni Mutahi Ngunyi nyogutaura Mutahi Ngunyi araugire ho Dear Raila Odinga ni twakugeithia muno mundu gwitwo Raila Odinga just remember that Raila Odinga belongs to the country not you ririkana ritwa Raila Odinga ritiwe ni ria bururi wi wothe tell him to pull himself up by the bootstraps okira Kenya is waiting bururi wa Kenya ni wetereire no time to get sickish nduketia kwirwarithia no ndonie kwirwarithia sickish ni kwirwarithia utathikiriria kuratieka Uhuru now finds himself with several balls to juggle ate mufira toige kabere ni kariko kuhitukia BBI neguo kau ni kega eta referendum the dilemma of managing his succession politics ati no koya auma especially with Mount Kenya securing his post retirement relevance na muno guku gwitu kana agatwira gondo auma gite-ini coupled with this is the headache of how to deal with his deputy riu hari na undu ungi munini wake gwikatia nake tondu nake akire hau na ni atereire ke gukioya thamaki haya ensure he leaves behind a unified country na gutigirira ati agatiga bururi unyitaine bururi we kindu kimwe as well as manage expectations of members of the alliance yuri andu magietereire na all who have presidential ambitions no na ndocio the mugwanja gutiro tarenda no president akorwo ari uyu koguo na ori no ginya metekire acio mugwanja na bado kuri ona ange megukiyumeria metekire ati president wa bururi akorwo ari mundu umwe njoroga gitingikare oni andu ari gitekiu there is another headache iriko no nyuro dawa Jubilee Party Vice Chair David Murathe has affirmed that the president is not ready to retire from active politics yes ate muthamaki wa bururi eko ndo arathie
agukorwo ari okuo siasa-ini so yo ni headache yengi arguing that he will still have a vibrant party that he leads ensuring he remains control of Mount Kenya region politics Uhuru ndari kundu arathie na ne ukorwo na kiama aratongoria kiama kiria kiriugaga guku Mount Kenya koguo thikiriria maundu maria marahe president thina wa kiria kiramugia deputy wake andu aya mugwanja nothe ni marenda amere niwe haya onake ri ti mukuru ati angirwa ainuke akahuruke ni arendwa korwo ario utongori-ini wa guku Mount Kenya na kundu aritwiraga atiriri gacira kana gegwika atia ni uria gatheti andikite ngatho ngoro amerio ya murathe hanini ri ino ndu irauga ta njira atiriri Njoroge Uhuru ri president witu ri yes ni umwe muno nduke muwe na ni he maundu make maingi muno nyendete uria tukimuonaga na kwanja hindi ria auga andu aitu no auga andu aitu ri githuki uria gikuo gikaga ati tarora ni arikia wathani yes wake yes atui toria njui ruhiru rwakwa koguo ndari na wira muingi wa bururi riu wothe riu focus ni ki Mount Kenya na githe ndukimuoe Uhuru nena kiama vibrant niguo murathe atwi yes angikwerekera ri auge kama undu gwa ndugathurwo guku ni uko gathurwo but either way wo ni maundu marahe president king pressure haya turikie na riri Kiva Kibona page 34 bisha page 34 Kiva Kibona ni arathecirwo njanjo araugire ni njega page 34 kama aberuga page 17 hanini na ni mawoni megia decency page 17 okay na madhati mega de jatire mheshimiwa nigukugaira time do not be deceived ladies how you dress really matters nikuga ati uguo tia kuhenio muiretu ati uria wihumbaga gutimakanagia oni maoni ma mundu uretwo Kamasi Lewis no Maseno University araiga atiriri Kenyan women have literally forgotten there is a dress code for almost every occasion ati guthi handu hengu iria wagirie gwikira araiga atiriri there is a very distinct line ni hari tiganu ariri kamau gwikira seductively na gwikira tamu maraya tathikiriria there is a very distinct line between being seductive and looking like a prostitute no wikiraga kuo karaguciriria rume seductively muritu thenete gukorwo attractive na attracted to men kana ona rigere kwe mekiraga ni undu wao aigwe sexy kana igwe ni mukenu na ni mwithene thambite wega no hari utiganu wa uguo no utiganu wa gwikira nguo cia gutuma andu magwicirerie nduri mundu mwega kana ina mitugo mwe we mundu wa njira-ini kiere kia njira-ini pulse ndiri nondo ni tuthi page 34 yona ndiri na nondo ati munene in fact handu hayo ri kabanyo na mbica ino page 34 Njoroge wa githiji kwanyu munyuaga mai kuma ku gwito kwithina wa mai muno makiria ikino especially ndore me hari aramine kuma ngemwa wabate guginya ikino ri matire mai iria ni ringi gukira mai gwito yo desert riu ri iria kwanyu ni ringi ndaigure governor Nyoro akiuga uguo iria ni ringi gukira mai Njoroge wa githiji aiko kwanyu ni muonaga mai ma kunyua iraga Ngai thengio era mukera Ngai thengio okay ni gukire thina not toyo guku ni Isiolo itura riretwo Oloisogut Njoroge bicho neroneka wega andu ayo rona haha mathiete kanyerere-ini geta kanyerere handu twitumaga gathima handu twitumaga na kuu thi mari tera-ini na hatiri ona ndirarigwo ni kikirataho hau mutungi wangi kaiyuria mutungi umwe na itha igima soke thie kilomita 10 namo so angikwa kwanyu mukira muga hingurira mai hau kana rwiru hau kianda iraga Ngai thengio aya ni andu a Isiolo me naruo na thina muingi muno na no thina uyu ugumeire muno atumia na ciana tondu muthuri athikuriithia ri mutumia no ari caria kiria mai maria mekunyuo andu aru na luxury ya kuhura nguo kama una gwithamba yo ni luxury amacaragia mai ma kunywa na kuruga peke yake mutungi wangi kaiyuria mutungi urona hau ni no lita cigana mutungi 20 lita 20 ni itha igima nona nginya ru mwana to ndangithie thukuru to no nginya tware mamu ona tufuyu nigetha muone mai na no muthie na akinya hambaga kunywa mai tondu homete na kunyota no muthie mwage mukore gathima ni kaniaru koguo angikoro kwanyu kwi mai mukera Ngai thengio gatheti tire no ndungi turikirie hau
gatheti na twamuramura uria ciandikitwo atire kindu gicho tuongerera na no ageithio ni mundu gwitwo riri Dr. Paul Kificho ndageithika muno QBE ajira togoti tutu tuhanaine he's very observant Dr. QBE anjerire ndikangioge from a point of scarcity wagi wagi uri gitaranio haya mundu ajira atiri tausu wa Elohim aratira atiri Bible yugaga mundu akenagio ni nyondo cia mutumia wake ubani na kubana ti ndwagiriire mundu kana mutumia wake oni mundu gwitwo Pastor Charles wa Elohim no tuge oguo no niguo kuri ground nikio rugano rurwe katia kogo ikaraga uria kwari ri na utikona mathina maingi kogo ikaraga uria tweri tuikarage haya no ageithio ni mundu gwitwo Wanango wale kivyo nyarumire aderetio itu na njira atiriri kana na gatheti yo no muratwirire atiriri ati Gideon na MDVD re ni non starters he maramerire uguo kiuteti he miarire uguo tithwe ni miarire kire atia irarire uguo Harry Boru inago ni etagwo atia my friend my JB ikore ore kando karore mundu tondo gotire ongekuonia agacira niguo ore kai ukaharore mundu uri onge gutire ongekuonia agacira wona makiubana ri akondo ino hoti ndukobane na agro umenye he mutumia ongekwira ona wahikia mutumia ongere ndai na thina no utanathi kuhikia be menye mutumia yaku angeri act atia no yega maundu macio atia to no muhikio tule thina na no uhikio ngigukorwo na niguo mwikara wegega ta we ikara na menye gwaku kuhana atia wamona bara makiria na makenyua ri ndukaingire hotari na kanyamu muhuko ikara maisha maku live and let live niguo nderio ni Zulu Thiongo kutoka Juja Kiambu live and let live niturekerie hau nigetha mukoro mukiarariria na woman rep na nyane kendari aroka na ngucira no koro ndagikinyite ngucira otugithia na mbere rire Kenya betho mendo birigiri ithatu guo nigetha tucoke tuikirie niguo ithoma ndamenya kuria ithatu na ndenda guthoma ndomiriri ciganona ya na guthoma ya mundu gwitwo riri Margaret wa Njiro wa Kenya Njui ndimwendeire kwaria ma na njukiranagia na inywe na guturania na inywe nginyagia muthia ni mungenagia muno oni mundu gwitwo Margaret wa Njiro wa Kenya Njui na njira emwe no riku niguo he mundu ngi haha wanyandikira njira atiriri watho cio ni uhetukio na ihenya muno na geithikai ni mwanjaka muno etagwo tika kuhurira thimu ndione ya tafadhali etagwo Lydia Stacy Lydia ungiaranjira etagwo CMC aranjira atiri haha thi ndigwa it is too much wemewekwa ni wengi the ndigwa is notorious Neko ekaine thi ndigwa ni tuwi neko ahikia kuigwo haya and blessed yakanjira ni wakuria kimana lo itogito kuria twigire nturithie gucera anjira hiyo party ya secret lovers kuwa locked ongezeni volume mekuo muno ni ingi muno na igwo to mundu maha turuma atira atia na tene twa ni arakara muno ni ithue turi arume na turaria ndeto icio tunachoma ni murashi na abisha tondu turi arume tofauti ringi number 2 ti maundu maitu twaria ni maundu mari gatheti-ine na twacoka tugatirire mundu eke kuringana uria ekuhota atumia gutire mundu ngiretio kuhikia ingi nditiguo aiko ni ukumahota Njoroge witu ukorwo na mutumia thindegua ukorwo na mutumia githurai ukorwo na mutumia keno ukorwo na mutumia ikino ukorwo na mutumia githunguri ukorwo na mutumia kamba aiko ni ukuhotanisa no the new makeire ti mikomboro na ni maikaire wega na gwaku gutira thuka no menye wakua ri tondu uti mundu utagakua ri uri okangaya ri ni uria wina certificate uguo niguo watho urathondekwo twahitia nake ni kuga uguo Ngaica Njiro Mwangi aracokera ciugo ciakwa kaiga atiriri no wa mbere wiraga mundu ni aramwenda thina ni ithu arume twirehagirira mathina ma wendo riria twanjia mpango wa kando na wahiki mendaga mundu rume wina mbeca ni na hiki agiko wina mundu rume na ni wonaga mbeca muri pio bia icio pio kogwa kiumo kama muramura ciothe akauma hu atari onaki haya matinikaro nayo akugarurire matinikaro gwaka gwathi araiga atiriri by the way hiki maugaga merenda muthuri we na mbeca arume na utungiga tukwenda muhiki utari tutikwenda muhiki utari mbeca mangirora nako na ni ngatara iretu aya atiriri wanyitukie mundu we mbeca riria pio bia icio pio muno uchirie muno bia icio akikuguragira indo ukiandika go maritwa
agura ngari make sure logbook newe agura nyumba make sure title deed newe agura kindu ugatigiria kiwatho wina we marithiti mo motho korona mo agura moka kuriri ndo pio umurie mundu ucio agicoka akathia tari unaki agathina nguo na paper bag metagatiriri kamuna niguo ndero ndathoma message ciaru ati athuri ni mohegire gira no ndarakunengera kana akwiraga ni akugarurira we ugeciragia uneagwo sapi na ngari no logbook ri yandikitwo muthe otugetagira mweshimi wokeri he muthuri mwende onire mitandao ine kuri South Africa uramomorire nyumba techunaga matura maitonga ati tondu muhiki ni amutiga aratumire itinga riatharia nyumba ta kilo milioni 20 no arigitwo kaheo nyumba magikuragirwo nyumba ndui nyumba nima ni aijoroge ko turaga bururi uriku yes ngakira ugo ngaruta mbeca ciakwa ngathi ngagurira bebe nyumba ni ukire nacio na uri ara gegukania naguo kamura nyumba na milioni 40 million na ngaria milioni 10 na sasa ngara thu wa Eden kanyumba kani ka bebe ni ka muhiki wakwa nda kugurira muhiki kanyumba gaka Eden aikarage hau na ukarihaga maundu mothe okay yes akiriguo ndoro rathumbura muthuri ucio ndio we uragi from a point of scarcity no wagi mundu akuria thindegwa witagwo DK wa thindegwa raiga atiri ngaigithe na kama murenda thame asa thindegwa ni notorious na tiwe ni maigatiriri ni mathomithia andu ni mathoma uhoro ucio na ni wega muno keturikirie hau no menya atiriri tukirikia tondu mwecidio ni kiekire umenye we ucio urarihira we urihaga nyumba kwe wa kugura nguo kwe utwaraga ngari garage kwe wa wigi muko muri aingi ndukoragwo ri wika muri aingi we ringi urihaga nyumba ka wa maka ndenda kuyuria atiri Kamau ndigo twetuaga no na ku ground tigo kuhana niki yani ni tu pretendaga muno nginya machine itu no na ku ja ground ni tofauti ati urari we ureciria ni we wikuo na tiwe kwina ongi nie he mundu wanjirire oguo ndumetwo kuriwe ndathie nie ndamakire ndakorire he uhoronge akijira ndukamake thiwire your friend atiriri we ni warihaga nyumba ucio mwatuona nake ri nake ni wonguragira nguo murata kwa ekwira atiriri tondu uthiaga na hau ri kanya mwaka uneanire ku ugikorwo roisabu kwanja no amakire ni ndetwire ona ndinamona kumbe ni anyonire kijira kama utiga gwetua ni watuona ucio muratagu ari arihaga nyumba uyu watuona nake ri ni warihaga onguragira nguo na kudora Dubai so no thio mwire ruwe no thiwira mundu hau ni haria mundu aragwo kira ni ndacokire jambo kuria nyama Nikitamba dikiria hau tugicokereria ni tugukorwo na agenecio ndakwira ni turatanya gukorwo na woman rep wa kuria county ya Laikipia Kate Waruguru itharia thaa 2 kimya githiru twari na mutumia witagwo wa Kafeti Mutarani na agitwira ni tukari icio cia Kafeti muthenya ungi koguo muthenya wa muthenya tugukorwo nake no mbere gureke twambe tucanjamurwo ni nyimbo 2-3 tondu muthe ni Friday muthenya tugaga atiriri thanks God it's Friday oh yes silent